Kumwe gwa kuria ciĩko ici cia ũici wa indo cia mĩgũnda ta makorobia ciĩhĩrĩirie na njĩra nene nĩ mwena wa Tuthũka Ngĩma. Thutha wa gũkorwo tũkũrĩtie haci avocado na njĩra nene, nĩ tũkoretwo na mathĩna marĩa maratũkora. Mbere mũno nĩ ũici wa avocado. Nĩ gũkorwo o ũrĩa haci avocado cirathiĩ igĩte na demand, naguo nĩ kũragĩa na andũ marambĩrĩria kũiya haci avocado, makaiya through andũ arĩa mabrokaga. Arĩmi matarĩirio ũrĩa makoretwo magĩtũngio hathara nene rĩrĩa ciĩko ici ciatabanio mĩgũnda-inĩ yao, ona thengia wa gũkorwo marutĩire mĩkorobia yao wĩra mũnene. Hena ũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa warĩma makondo maku, okĩra rũcinĩ wakora nĩ maiyĩtwo marĩ mothe, ũkaigua kinya ngoro yaku nĩ yambia gũtuba. Nĩũkoretwo kwĩna ũndũ mũritũ mũno. No maabitha wathani wa matũra na borithi matongoretio nĩ mũnini wa kamĩcina ka Ngĩma Esther Mwamure nĩ marutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maratwarithia na mbere ciĩko ici matũra-inĩ macio. Tunataka kuwapatia tahadhari ama kuwaona kwamba tukipata nyinyi munaiba avocado za watu, hakuna huruma tutawaonyesha. Tutawapeleka kotini na mkondo wa sheria utachukuliwa. Marutĩte mũkana ũyũ o rĩrĩ marĩkĩtie kũhe mũnini wa cibũ mwerũ wa sub-location ya Tuthũ Samuel Kĩgũmi mathaga ma ũtongoria, akĩũrio gũtigĩrĩra onake nĩ ahũrana na ciĩko ici. Na pia tungependa kuambia kwamba hiyo it's a very big offense, it's a criminal offense na munaweza kufungwa. So tafadhali mjitahadhari. Ningependa wananchi pia, kwa sababu mnajua suspects, tuambieni ni kina nani ambao wanahusika na wizi huu. Kĩribotera Inooro TV kuma Kangĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.